na riria tukwaria uhoro wa environment ni maundu maria maturigicĩirie tari wewe environment hari nie to ni maundu maria makoretwo magiturigicĩria riera mbura miti nyamu cia githaka indo ciothe icio nicio ciothe twitaga environment na environment iria tukoragwo tugikara niyo ikoragwo ikiuga muturire uria turi tungikorwo environment ti njega maria maturigicĩirie ti mega ni kuonania muturire witu ndukoretwo wikuo na muturire environment ithukagio ni andu na koguo nikio wona mucemanio wa mbere wari kundu gwetagwo Rio de Janeiro na kindu 1992 makiaririria uhoro wa riera hindi yo kwaragio uhoro wa kindu gitagwo ozone layer moi gwe he mundu wa mwandikire wega muno ga speech kare ho kamata muno gathire ku nginya akirugamirwo ni andu tondu karagio uhoro wa ozone layer iragiriria tugie miare ya riua na ni thukagio muno ni kindu twita greenhouse gases gases ici wonaga twina cio greenhouse gases ikoragwo ngari-ini ikoragwo kundi thuru ithia ikathukia rio giragiriria tunyite miare ya riua na koguo nikio urona riu ni twikite concern tondu ni rathirite muturire wa mundu no ngirora ria kuru riu taithie kahinda kangi gutia korwo mirimu ingituonaga ni ukuigwa kwina cancer ni riu ni common ona ni ahetukire homa cancer koguo riu maundu mau nimo makoretwo mekuo na andu magatuika concerned na environment na ni uraigua ati Africa nio maroiga uhoro wa environment umatithukagia muno no mundu gwitwo muthungu no thukagia muno tondu ngirora indo ta factories ke icio nicio iemitaga gases icio kwa wingi na koguo nicio ithukagia makoiga ona ko ithio ni ithio turaffectwo muno makiria ni riera aria nio mathukagia riera muno makiria koguo nio magio ni gwika atia ni gukorwo me concern na koguo ni kiambiriria kiega na turahope ndio ukorwo ati mukamutigo karia ka mu Africa tondu mu Africa ndakiri undu akionaga serious ni ukurikana turaigwa uhoro wa environment tariu ngikuruka haru ruru rwitagwo Nairobi River ururumirire okinye ngongu mai mau no utahe na moko unyue no magikinya haha ona kiura gitingi kate gitingi survive kuonania riu environment mundu abagiriria hari ari ugicoka guthie global nigetha ugithondeke haria wikite ate tariu ruru ona ndiwe kana Nairobi ni tungihoguraga mai tondu mai mau ni maingi muno korwo ni matheru ni mo tungikaga atia no tungihuthaga koguo riu no njuge ni kiambiriria kiega no andu makorwo me serious matige kuonania tari drama mekaga atia tari richuo tondu Africa twika mutigo kauga kwenda kuonania ati twi serious muno no guoka the actual cieko tariu barabara ruru Nairobi River ndutikubatara mundu oimena nja ni kurikana no rathondeketwo ni mundu gwitwo Michuki rutikubatara muthungu okia kwire rwina giko tariu ciura cieha na ni environment itu no nge nduriaga ciura no he kiria ngai giatumire bekcio no korwo he kindu gituteithagia indirect ni koguo ni wega kuga environment ni kigomano kiega kiu gia kwarĩrĩria uhoro wa environment climate na reke tuge ona tugituika twi serious muno tondu ona ngirora ko ni miti iria tukihandaga ndu rari uhoro wa climate miti ni igucagia mbura natural uguo niguo ngai athondekete giki gigateithagia giki kingi na tariu ngirora akone ta miti bururi ni twarire gikate na mundu agetinagiria ngundu kaiguaga arang'ania na maika no ungimuria mahuthagira na njira iriku ndagikwe riku ni tutuika serious ni uhoro real uhoro wa ni uhoro wa mati andu ni maratirite no environment na twathi uguo andu ona ni megukwa ni ngaragu na ice gwe tuonete nginya maria magioka ta na ivacoka igua andu ni makorirwo ni guthama marathama iteka ni ithio twakorire iria kani uria tukorire na concern imwe iri iroka maundu maria mareyumiria muno thini wa kigomano kio muthi ni uhoro wigie financing uhoro wigie tutire na mbeca andu amarathukagia tutire na mbeca ajigano na watwira twiria riu ningi nginya president akeri kaigwa utongore twina gu thini wa Africa tungihota kurutithia wira mabururi macio tugaga matongu magioka gukorwo magitwinamirira urata tugi kwambiriria uria ningiuga ni atiriri nikio ndauga wakiria mbiriria tondu ni okionete Kenya igioka uri ukite ithe twaingira memberu
Gwiciria horo wa climate ri nie ni mekwario maingi no hakwa nie no njaririe ta mundu mwithi njuge ati ino ni opportunity itu ya gwetha innovations iria ingirehe solutions tongirona president arauga ti twarie horo wa mathina ni twethe kihonia gya kugiriria guthuka muno kwa climate. Wa mbere ni lifestyle. Taru ungirwa athungu ria maikaraga. Onoko ni mathukagia. Ungirwa athungu horo wa maikarire na environment. Ni moe guikara na miti yao. Kora muthungu ko ni nyumba to nginya arenge muti. Ni gwakirira muti ucio nyumba yo. Na kora mundu ucio araikara maisha mega muno. Uguo lifestyle twambie gucenjia uria turaikara na mazingira maitu. Nijiguaga uru muno rimwe wi ugitwarithia ngari ugacoka ukona mundu oya gitakataka ngari-ini ingi agaikia nja kana ukakora mundu handu ha kwetherera uria guikara na environment wega ni kumithukia nigetha eke ati ni gwetha correlationship njega itu na uria tuikarite but in terms of solutions ni ithuĩ ta andũ ethĩ tutiga gũikara na mentality cia tene o toguo wakiri arauga mĩtĩ nĩ tũrengete nĩ tũninete mĩtitũ nĩ tũninete mũndũ ndageciragia atĩ no nginya nyambie na makara the solution ya kwaga kũhũthĩra makara tuigire okorwo nĩ biofuels gwĩka recycling gwĩka atĩa nĩgetha handũ ha gũcokera harĩa gũthiĩ gũtahia he environment tuge nĩ mĩtitũ rĩ ukoya kiria already winakio tukageria gukorwo na innovations na hau niho undu to uyu guka guteithia Kenya ugathondeka makara alternative fuels alternative kindu uguo niguo youths tugiteithia undu to uyu na andu ethi ona Kenya na Africa yothe yagirwo kurora alternatives to the challenges I call challenge ni gutema mitituri tugetha tuchina makarari ni atia tugikana kiria tutarahuthira waste tugicokio uguo getha tu I think you understand. Rimwe tuikaga motivated ida tukuigwa mundu fulani acinaga makara agitonga mwanake humo David ni aria wega tondu the future ya bururi ni youth twende kana tutiende muturire uthiaga ati u no nginya keherera uri ungi na nikyo tuiganagira ki ngagwa bathi cikiganagira macaku ni gwika atia ni kwehanira no nginya turikorwo twi serious tutige gwikaga undu tari richu tari oka mutugo gaki tari oka mutugo twinako tondu kuririkana champion witu wa mbere gukorwo na ni aheirwo ngerenwa ya Nobel wa ngari wa Maathai twamwitaga devil ona he hindi ohetwo kuku gwitwo Jamhuri eno Uhuru Park miti no ihane wa ngari wa handi no iha Uhuru Park na akimika ati akimihanda athire akioherera hau tondu ni haka gusika ikiripa yari ndaihu muno ngwiciria ni yagio no kwa ndaihu muno thini wa Africa akigiria thirikari iria yari kuo etie guthukia ki environment koguo ni wega tukorwo cieko citu ni iratuo ni irenda kuonania ni ironania ati seriously ni turaface ki uhoro wa environment climate change yo iho ukurikana hindi yo ona karura mahuragwo ku na gas na gwiciria ni mukuturagia clips icio mahuragwo ku na ni thigari makingatagwo makiragwo ngaki ni wega tugakoragwo na mundu ucio ramahura hindi yo ekuru gugwitwo ndio Rio de Janeiro no raruta speech iria ki speech iria ari kari muno ya president wa thobire speech iria ari kari muno ni ucio tondu ekirwo research the professor akitaririo uria environment ikitete climate change irathi no oka mucie mundu uria ura champion uhoro wa environment climate change yo ni kumuhura reka atia riu ni wega tuga kwaria na tunua twiri muthenya umwe turaria na kanua gaka na tugakorwo twi serious tondu kiria gituma mundu akorwo different na indo iria ingi ni gukorwo values yake niki value maundu maria wikiriire niki kuri mundu wikiriire kinyumba kuiganira mahiga atigirira mahiga mahiga ucio ni akinyia ki na kuri ungi angiko ni aranacha kapuku kana kanyamu gagithaka ukona mundu ucio na reka atia ni wega tucenjie tumenye indo ici ciothe Ngai atuheire gutiri kindu atumire gitari na bata na aria me
ako nĩ acio tũmetaga riparian owners arĩa me kũndũ kũrĩa kũriganĩtie na indo cia mũingĩ ta mĩtitũ na njũĩ andũ acio makagirĩrĩrio gũkorwo magĩthũkia indo irĩkũ tondũ rĩu akorwo nĩ rũĩ rũu ũrathũka tondũ nĩ ũkũigua rũĩ rũkiuma Ngong'u rũkoragwo rwĩ rũtheru mũno no ũnyue no ũtahe no ũnyue no rũgĩkĩrĩa Nairobi rĩu na gũkũ rĩu kuonania andũ arĩa rĩu me kĩanda nĩ poison tũreka atĩa nĩ poison tũramathũkia ona kĩrĩa kĩmboga na gĩkandakaria na gũthũkia tuge nĩ climate no ũndũ ũcio rĩ nĩo ona gũthũkia mĩikarĩre traditions itũ wakora climate nĩ yathũkire ihe cia kwanyu citige gũtubĩra tondũ karũĩ karĩa karĩ hau rĩ gatikoragwo ho ĩni climate nĩ yathũkire karũĩ kahwa citige gũtega tũnyamũ tũyo tũthamaki tũyo tũnini ũmenya gũthũkia climate na disadvantages ciaguo nĩciũkaga ika-erode nginya traditions ikanina nginya ũndũire wa andũ ta rĩu last year haha nĩretwo mũrata wakwa haha Isinya kĩnjĩra mũndũ ũka ũtũhonokie nĩkĩ gũkũ ng'ombe rendio 5,000 mũmathai arorete gũtigana na ng'ombe nĩ ũrĩa kũhiũhire nona na wewe wĩ mũmathai rĩ nĩ mahiũ ũguo nĩ wega tũrore maũndũ mau but most importantly tondũ nĩ mathara ma mohoro ũyũ twarĩkia hau na twakũngũĩra Wangari Maathai na tuge nĩ solution twethe solutions na hau nĩho ingĩenda ku encourage andũ young twethe solutions tuoerere na twaragia ũhoro wa Africa Summit whatever twethe solutions ta rĩu mwanake ũrĩa wakire na M-Pesa nĩ ateithĩkire na nĩ asolvire problem ĩyo biũ no tũtuĩke champions a climate change twambie tuge handũ wa climate change tuge climate reverse to back to what it used to be but in the moment tugekĩra traditions cia gũsave energy cia kũrecycle energy cia kũhũthĩra kĩrĩa ũtarahũthĩra efficiently ni tondũ resources irĩ no irathira nĩ kũrĩ na renewable na non-renewable ni tondũ yakĩrĩ mweri wa 8 nĩ wahiũha piũ na nĩ mweri wa 8 tene ndwarĩ mũhiũ ũkarigwo ĩ January gakorwo ikaire Tariu tukimereka tukibe thini wa ndereti-inĩ no ũhoro wĩgiĩ thirikari cia counties na no igwa wega ũhoro wĩgiĩ njũĩ na nĩ tũtiratũkĩra atĩrĩ njĩra njega ya kũgitĩra rĩ mĩrangi nĩ njũĩ nĩ mĩũĩ handai mĩrangi njũĩ-inĩ na rĩu rĩ tariu kaithu witũ rĩ kũihũrĩte njũĩ kũndũ kũrĩkũ no gũtiona no kwaria anga mũno wakiri ni kwaria twaragia nĩho tũroiga ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno na ona ũngĩrora na rĩrĩa rĩngĩ atongoria mekwaria nĩ ũkuona rũthithi wa mũndũ ũcio muoroto wake akĩaria nĩkĩ mũkona mũndũ ũcio muoroto wake nĩ arenda kuoneka akĩaria noguo ka action hati tondũ kaingĩ ona ndũkũbatara gũtinda ũkĩra andũ ũhoro wa environment thiũ hingie wĩra ũcio wa environment ti gũtinda ũkiumĩra barabara kwĩra andũ ũhoro wa environment tondũ wĩna institution ciothe taru nĩ kũrĩ cabinet in charge wa environment surely etagĩrĩra summit nĩgetha arute wĩra rĩu koguo reke tũcenjie tuge atĩrĩrĩ tũkorwo twĩ honest na tũtige ũhoro wa kwĩciria atĩ no kwendwo tu ĩgũkorwo tũkĩendwo nĩ ũratũma twĩke atĩa tũkorwo tũkĩaria tũkorwo hihi twĩ kũrĩa macinani tondũ mwanake humo nĩ njũĩ ministry ndĩrĩ department ĩtarĩ mũndũ ndĩrĩ department ĩtarĩ mũndũ no wĩra wakora marĩ o mawabici gũtirĩ kĩ wĩra ũcio no twende ũkorwo wĩ kũrĩa macinani akorwo nĩ rũĩ ta rũrũ rwa Nairobi tũgakoraga hena nĩ ũkũigua na he mũndũ assigned wĩra ũrĩkũ no ndokaga ndarĩ wĩra ekaga atĩa koguo issues icio nĩ tũkwenda tũcenjie mũno makĩria tondũ nĩ harĩ handũ hakinya ũkaigua he hĩndĩ itherũ na kahĩndĩ kĩ na kahĩndĩ meruka tondũ ihinda rĩrĩ tũrorete gũthira na bwana kwĩmũreke twaria ũhoro wa ma ũngĩrora tarĩu na ũthiũ ũrĩa nĩ ngũĩ kwanyu gũtikĩagĩte andũ akũrũ ũmorie mĩaka ĩyo ya tene rĩ mĩrimũ ta cancer rĩ mĩrimũ ta cukari rĩ hypertension rĩ kana nĩ kwarĩ ũkũigua andũ acio magĩkwĩra ũkũigua magĩkwĩra gũtiarĩ na akorwo nĩ kwarĩ ona ndiakĩũĩkaine no rĩu ũmũthĩ rĩ ĩyo nĩyo norm tondũ o mũndũ athia diagnose ũraigua nĩ cancer rekate nĩ cancer no so it means hena kaũndũ gacenjetie na nĩ environment ĩrĩa tũrĩ nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩratũgia tondũ akorwo nĩ carbon ũraigua carbon
etagwo symbiotic relationship thĩinĩ wa thĩ atĩ kĩrĩa we ũra produce nĩkĩo ndĩrabatara na nĩ kĩrĩa ndĩrate nĩkĩo ũreka atĩa ta rĩu mĩtĩ nĩ ũkũririkana nĩ ĩrutaga carbon ĩrutaga oxygen ĩkarĩa carbon gũthondeka irio ciao na ithuĩ carbon nĩyo oxygen nĩyo tũreka atĩa rĩu koguo rĩrĩa ũraheria mĩtĩ ĩyo nĩ wathondeka kĩndũ kĩretwo imbalance koguo mũndũ ũcio ena kĩndũ aga we nĩ agũsurvive nĩ ũrakĩona mũndũ gĩgĩthiĩ no he kĩndũ areka atĩa internally he kĩndũ kĩreka atĩa koguo no nginya tũrĩcenjia na tũtigage kuga no nginya tũrĩrehe mũthũngũ tondũ akorwo nĩ mĩtĩ ndũkũbatara ĩyo nĩ immediate benefit tondũ wakĩhanda mũtĩ haku rĩ kwĩ mũthũngũ ũrĩ kiuma gũkũ agathiĩ gũkĩhihia rĩera rĩrĩa rĩeka atĩ koguo nĩ kuga atĩ ĩyo nĩ immediate benefit tũtige kugaga atĩ arĩa nĩ mararuta gas nĩ twambe tũcenjie itũra ritũ rĩa Jerusalemu tũgĩcoka gũthiĩ kũndũ tuone mĩtĩ ta rĩu akorwo nĩ rũĩ rũrũ tũkonaga rũĩ rũrũ rwĩ rũtheru no rĩrĩ nĩ kwenda rĩrĩ kĩhumo ũhoro tuge nĩ ũhoro wa mĩtĩ nĩ kwenda collaborations ya departments ta Ministry of Education mathukuru ciana nĩ nyingĩ mana public schools na kĩ niĩ nyonaga ta ciagĩrĩirwo gũkorwo arĩ cio natharĩ cia thirikari wakora ciana icio ona igĩkũra nĩ cirarutwo kũhota kũhanda mũtĩ kũmenyerera mũtĩ mwana ũcio no gĩũka mĩaka ĩngĩ 15 akona mũtĩ ũkĩrengwo aigue tarĩ ũrĩa ahandĩte nĩ gwĩkĩra maũndũ maya in the systems okorwo nĩ Ministry of Education ika collaborate na Ministry of Environment ũguo wakora wauma mathukuru-inĩ wakora mwana ũcio akiuma harĩa agĩkora agũka ũkĩrĩte na appreciation ya environment nĩguo ũcio ũguo noguo tũngiuga ũhoro ũcio hena ũndũ ũngĩ nginya andũ arĩa maraheo mawĩra tukira rĩu thirikari tondũ nĩwe kĩrĩ na mbeca iria nyingĩ mũno no nĩ tuiga o mũndũ nĩ ahande mũtĩ ndabatara thirikari ta rĩu mĩtĩ ya twathiaga tũkarogota mĩbarithi tũkarogota mĩtĩ guo twathiĩ tũkahanda no tarora hĩndĩ ĩrĩa mĩcuki arĩ na environment actually ona nduĩka andũ maugaga mĩcuki rĩ ahoya wĩra ũtarĩ na bata nĩ athira no impact iria arehire thĩinĩ wa environment nikio rĩu tezi twĩna Michuki Park haha thutha na nĩ kũndũ gũthaka mũno andũ mokaga gũikara thĩ makerorera ngwĩciria nginya andũ aya tũrahe wĩra rĩu mationa hena ministry matonaga ta irĩ na bata na hena iria ikĩoneka ta cina ngatũthiaga kũbora wĩra nĩ mwene tuge ũguo wĩra nĩ mwene na ũhetwo wĩra rĩ we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na tuge the last two presidents tuge President Uhuru na President Moi Kibaki ndigwĩciria nĩ moire ũndũ ũcio wa environment na hinya mũno nĩ makire bara no ũngĩthiĩ ũrore thutha hĩndĩ ya Moi issue cia environment ciarĩ igũrũ mũno kaingĩ nĩ wonaga Moi agĩthiĩ kũhanda mĩtĩ na ũngĩenda kũmenya nĩ ndũrigagwo nĩ kwa Moi ũgĩthiĩ na gũkũ Kabarak ũkũmenyaga na mĩtĩ wambia harĩa waingĩra ũguo kwa Moi mĩtĩ ĩkoragwo mwena ũyũ na ũyũ ugo gwĩciria leadership nĩyo ĩrabatarĩka mũno haha okorwo nĩ president ta ũyũ wĩku tuge tũgĩtwĩre mbura yaura mweri wena kwĩna National Tree Planting Day ĩtongoretio nĩ ciana na waciari mwana nĩwe ũgĩtũma ume gwaku akwĩrwo dadi kĩrĩa tunaenda kupanda mti ndũngĩriganĩrwo wanyita gwĩciria campaign yagirwo kũheo ciana tondũ ciana nĩ cigũtumbuthũra na tugaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩngwĩrĩirie future gũkĩra wakiri tondũ ũngĩhe ũhoro wa 2050 rĩ mĩaka ĩrĩa ngakorwo nayo rĩ toko ngakorwo na mĩaka ya wakiri nake agakorwo ahana guka witũ ndagakorwo na interest ya 2050 tani ũrĩa ngakorwo na interest ya 2050 so nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria twĩ youths ũmenye tũko affect on climate twambie kũmĩthondeka thaa ici nĩgetha 2050 tũkĩaria ora 2050 rĩ no to create ideal 2050 thaa ici tondũ mũtũ wa ũhanda no ngora akĩenda kũrĩhĩrwo bithi nĩ tombura tosha thank you hena jaba ĩngĩgwa thĩinĩ wa gĩkũ tugaga mũgumo no wagwa na ithuothe nĩ tũkĩũĩ jaba ya wĩyathi Field Marshal mũthoni wa Kĩrĩma na riboti ĩrĩa tũkinyĩire nĩ atĩ nĩ arĩkĩtie gũtũtiga nĩ ahurũkĩte na nĩ riboti yake mũno makĩria na mũthoni wa Kĩrĩma nĩ ona ndanathiĩ nĩ tũgeka ng'ano mũno ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrĩa mekaga hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi na nĩ ũmwe wa andũ arĩa ona njuĩrĩ ciake nĩ hĩndĩ ĩrĩa njirũ kuma hĩndĩ ĩrĩa aumire gĩthaka na nĩ andũ arĩa tũngiuga
mari na kioneki kia bururi uyu riu tha ici maundu maya turaririria maria nini nginya heri ringi gutukira na riboti yake hatu tume ndumiriri cia macakaya ni tondu nginya bururi wothe ona ti family na bururi wothe ni tondu okorwo tugitigwo ni njamba ino na ngwiciria wakiri no ukorwo ringi umuiguite kungira ngwiciria bwana Kihumo ucio ni umwe wa aria maturwirire wiyathi na nä kä ha kä nene tondå marathi matutigä umwe kuomwe na arä a mathomete rå gano rwa bå rå ri å yå nä moä kä rä a gä tagwo ultimate sacrifice kwä rutä ra mwä rä waku å gathumbå ka nä å ndå wa bå rå ri wa Kenya na andå acio tå koretwo tå kä mona magä thiä ũmwe kuomwe no matirä maricognaizwo nä thirikari iria tå koretwo twä nacio ta arũĩri a wĩyathi koguo makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ kũririkana andũ acio maingĩrire mũtitũ indo cia wĩki ũyũ igĩthira moimĩra matirĩ kĩndũ makorire na koguo andũ acio maingĩrire thĩna-inĩ na handũ ha kwererwo nĩ thirikari andũ acio nĩ kũiginwo maiginoirwo nĩ tondũ hihi ngoga harĩ andũ mendaga kuoya ngoga ĩrĩa ĩtarĩ yao ũguo nĩguo kũhana atĩ harĩ andũ marĩ ho matakoretwo meho na nĩ monaga andũ aya nĩ megũcaina kũmakĩra na koguo ngoga nĩyo yakoragwo ĩkĩgirĩrĩrio andũ acio gũsuppresswo matikaiguĩke na mathiĩte ũmwe kuomwe no ũma na kĩhoto nĩ atĩ andũ acio nĩo makoretwo magĩtũma tũkorwo twĩ gũkũ mĩnyororo ĩrĩa tuohetwo nayo nĩo marĩkirie gũtuohora na marĩ mbeũ njĩthĩ bwana David andũ acio gũtirĩ mũndũ aingagĩra mũtitũ na mĩaka 40 othe marĩ 20 wambatĩte ũguo na koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra na gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya no ta bũrũri wa Kenya tũtige kũhithanagia history tondũ history tũmĩhithanagia mũno tũgatuaga atĩ history yarĩ ya andũ ana ũkaiguaga rũgano ciana citũ irerwo ũhoro wa andũ ana arĩa mokire makĩoya wĩyathi no acio nĩ kuoya ti kũrũĩra wĩyathi arĩa marũire nĩ arĩa marĩ kũrĩa mũtitũ na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe hihi mbeũ njĩthĩ na arĩa me bũrũri ũyũ nĩ makandĩka rũgano rwega nĩgetha tũkoragwo tũkĩrũmenya atĩ Kĩmathi arĩ kũna ekaga ũna kwarĩagwo kĩna tondũ mwana Kĩhumo ti ũhoro mũhũthũ mũndũ gũikara mũtitũ mwaka 7 mũtitũ na njuĩrĩ icio ti atĩ nĩ kũrerwo ciareragwo ti icio ũrona anake makĩrera kana andũ makĩoha marasta icio nĩ njuĩrĩ tondũ rũĩ na mũndũ wa gũkwenja cigeka atĩa no ũrenda gũkorwo nĩgetha ona ũgagĩkorwo wĩ friendly na nyamũ iria ikĩrĩ gĩthaka koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra na tũcokie rũĩ mũkaro na rũgano rwandĩkwo ũndũ ũngĩ tondũ harĩ maũndũ tũtoĩ ngwĩciria harĩ agreement yandĩkirwo na thirikari ya Ngeretha atĩ maũndũ mamwe mũtikarute tondũ hihi mwaruta during lifetime andũ amwe memuo nĩ mekũraga nĩ tũgũkĩmena nĩgetha ũhoro wa mo ũgagĩkoragwo ũgĩkĩarĩrĩrio ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ andũ acio nĩ marũire haro ĩyo na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩenda ingiuga nĩ ũndũ wa itĩo cia andũ ta acio nĩ tũtikaingĩrie siasa na send off yake matitikaire ingĩ noticeable nonanire hĩndĩ ya kũrĩa kwa mũtumia wa Kĩmathi matuĩkire venue ya siasa nĩ wega bũrũri ũheo kanya na kila mtu ahote kũingĩrana tutigacemanagie hau atĩ twambie siasa cia ũhoro ũcio ĩkorwo hena solution na ũhote gũsolve to celebrate mũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa ũnene wake na sacrifice yake mau mangĩ ma siasa na ũrĩa gwathire na history tutigathiĩ kũrũĩra hau mbere ya ũndũ ũcio na no wega wakiri in this context ya environment tukauga atĩ andũ aya magĩrire marũagĩra mĩtitũ-inĩ also in the same context tũraria ũhoro wa African climate change na tũkaria ũhoro wa mĩtitũ rĩu kũria atĩrĩrĩ mũthũngũ angĩũka ta ũmũthĩ tũngĩhitha kũ tũngĩrũĩra kwa ĩkondũgũri na mĩtitũ ĩyo ũguo menye environment na andũ ta acio ona mateithĩtio na environment ĩno twĩna ũguo nĩ wega tũmahe gĩtĩo na tweherie maũndũ mau ma kũgucanĩria gwetha ngumo na ũndũ ta ũcio andũ reke maheo gĩtĩo kĩao bamĩrĩ yao aiko he ũndũ bamĩrĩ ĩyo ĩngĩkĩrwo ĩteithio na ĩteithĩke no tũtigathiĩ rĩu nĩ ũkuona maũndũ makĩamba kwambũrana gũkũ I think that is the ultimate tũngĩenda gĩtĩo kĩu andũ maheo kanya ga gũcakaya tondũ moaine mohetwo nao toko matitũranagia
mamenyanire thutha ucio hena ciana ciao andu matikehe mbere muno haha ke mundu ucio huruke na aheo gitio giake na maheo time ya kumwomboleza na ithuĩ twĩta rũrĩrĩ na bũrũri ona ithuĩ tũkorwo na kanya eni o tuguo ndũmwe roiga wakiri nĩ tũiguĩte andũ aingĩ makĩhũthĩra platform teo ku advance maũndũ mao ma gĩsiasa na igongona ta rĩu na hĩndĩ ĩyo amũkamitũguo wiga ona he njamba ĩrĩga gũkorwo ĩkĩhurũka nayo na yakorirwo etia auga tuhei atĩanga ndio kaugĩte wiki ĩmwe ka mweri ũmwe tuhei mweri ũmwe tũgathikũrie nĩ njũĩ harĩa Kĩmathi arĩ tũfacilitate ta mzee Kiboko nĩ no Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Ngorika na bwana Kĩhumo nĩ tũrĩ kamũtugo kũu ta bũrũri gagũkoragwo tũkĩenda kũina ng'ombe rĩrĩa yakua mũno makĩria ta rĩu hĩndĩ ya Kiboko nĩ ũkũrikana nĩ agĩte mbeca cia kũmũruta thibitarĩ muoyo no akua kwahũthirwo ndiũ nĩ milioni cigana hau mathiko-inĩ rĩu no nĩ agĩte aritĩinĩtwo kũrĩa thibitarĩ nĩ kwaga mbeca cia no nginya tũgakorwo na tũtige gwĩkagĩra thoni igoti reke tũiguage thoni ta bũrũri rĩrĩa tũreka maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ma mũthemba ũcio tondũ ũngĩaga gũtũgĩria na kũheaga ngogara atongoria na arĩa manateithia bũrũri ngwĩciria ũraheana mbica njũru mũno makĩria ũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kwĩrutĩra kũrũĩra bũrũri ta andũ arĩkũ ta andũ acio na nĩ hũthĩra mũno kũgucanio konaga nĩ oyo nĩ state ĩkoyo nĩ marenda gũcontrol mathiko moyo na history oathiko kũheana rũgano ona ndũraheana history ya mũndũ ũrĩkũ ndũraheana history ya mũndũ ũcio wathi mathiko ũranjia kũheana ũrenda kũheana ng'ano ingĩ na mathiko nĩ ma mũndũ ũrĩkũ reke tweherie kamũtugo kau ga kwanjagĩrĩria kũheana ng'ano twathi mathiko ma mũndũ ũngĩ twĩna Kĩhumo tũranjia kwĩrana Kĩhumo ekire ndiekire handũ ha kwaria ndeto iria cikoniĩ ũhoro ũrĩkũ na akorwo ndwathiaga kwa mũndũ ũcio tiga gũtinda ũgĩka atĩ tondũ ndaragĩkuona mũndũ eragwo ona gũtinda ũkĩgũra ithandũkũ rĩa goro na gũkaga na ndege na ũroka na ndege ũgoka na kĩna kũndũ kũu ndũrĩ weka atĩa ndũrĩ wakinya ake tũgĩe na nĩ ndathiĩte South Africa bwana Kĩhumo na ndakorire gwĩ kũndũ kwega mũno tondũ Mandela marĩkia kuma tondũ nĩ ũrona andũ acio othe marogotirwo na makĩigwo handũ makĩrwo rĩu kĩrĩa tũrenda mũtwĩre nĩ ũrĩa mwekaga na rũgano rwanyu ruothe na mũndũ akaheo njĩra ya gwĩka atĩa ya kũgĩa tũbeca twa gũkĩrĩaga handũ ha gũgĩka no rĩu ithuĩ wona twaheo wĩyathi tũigire hakuna cha bure maũndũ tũgĩka atĩa tũkĩninĩra hau no he kaũndũ kahithirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya karũgano keho na nĩ njũĩ nĩ gakoimĩra atĩ andũ arĩa marũagĩrĩra wĩyathi mathire kũ tondũ aya moka nĩo manjirie kuoya kĩu nĩo manjirie kuoya ngoga na rĩu no ta thaa ici thirikari no ĩke kĩndũ ĩtagwo geomap no ũmenye kũmwetha ũcio wa Nyandarua Kiboko hau harĩa nĩ kũrĩ ministry ya culture they interested in preserving that culture and teaching it ministry yagĩrĩirwo kuoya ũndũ ta ũcio heritage ĩgathiĩ ĩkamenya mũthuri ũyũ fulani agakorwo na insurance ya medical ena insurance ya next of kin kila mũgũnda wake na title na kila kitu no kũndũ kũmwe kĩndũ rĩ akĩrwara nĩ ekũhota gũthondekwo agĩka atĩa mũgũnda wake ndũkaiywo ũguo nĩguo magĩrĩirwo gwĩka ndigwĩciria andũ acio nĩ atigaru aingĩ nĩ anini mũno na ũngĩona ũmwe nĩ egũkwĩra ũngĩ na nĩ egũkwĩra nĩ wĩra ũngĩrutwo na mũthenya ũmwe kana tuge mweri ũmwe kũma geomap ũkamenya mũndũ ũrĩa handũ fulani ũcio na ũguo acio tarĩu mũndũ ũkũigua mũthoni nĩ ahurũka nake anoge nĩ maica ũguo na niĩ njoya mwathani reke tũthiĩ twatũraga nake mũtitũ rĩu reke tũgĩthiĩ andũ acio kũrĩte marĩ kabatoni nĩ akũhoragĩria rĩu nĩwona nĩ mathiĩ atatũ kahinda kanini mũno bwana Kĩhumo andũ meciragia tondũ rĩu wahota kuona Kĩmathi ũkona ta teka sacrifice no ũngĩrora rũgano rwake nginya mũmũrathi mũndũ ũrĩa wamũrathire wetagwo Ndirango ũngĩrora mũndũ ũcio no ũrore karũgano kau gakũrathwo kũrĩa oimaga arathirwo anyitĩte mbembe cia kũhĩhia mbembe 4 no ũcio nĩwe watũkombori rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ sacrifice ya mũthemba ũcio atĩ nginya nĩ ũraga gĩa kũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa bũrũri rĩ ũcoke andũ matireka atĩa nĩ marathahia rũgano rũu rwaku reke tũcenjie tondũ
o to ra tukiugaga mundu iguru ni ari control ya maundu maria me kundu kuriku me kundu guku tondu riu to ara control ya kuragithii tondu andu ni mari hinya bwana kihumo na marikitie gwika ate wira uria warutire iguru wi guku thi ona athi iguru no urora koiga ngania nde kuria tondu ni ndekire atia that is the ability that uguo niguo tondu nuko tugika gwikira ngoga andu aitu na to acio tuta ni ukuona ona aria ringi maruirie liberation ino ya keri ni tondu Kenya ni wiathi wa Kenya ni ukoretwo wi complicated kuri mabururi maria mangi urore nginya second liberation ino ya andu kuga ati ni mekugia na wiathi wa muturire hari andu mekire atia hari andu maruire wiathi ucio matiba na andu a muthemba ucio no mekagirira tari matiba githiti mundu wa kuriganira ekuriganira ni urarikana ni hindi ya tene muno makiria githi toro riu kuguo reke tueta bururi uretagwo mwaria mari wako momeru mwaria ma momeru tu nona tau gavana ndeiguire gavana wa Meru arathondekire bara aramitua murume aigire kwandika ona ring your heroes niko agitio na andu aria manaruta wira ni harenda uhoro wa leadership aria me leadership rio na makamenya tu ni kwagire devolution aigire gutua mwaria maniki uhoro-ini andu a gutua murume ndakanariganire anyita ni uhoro gatanga ari gwiciria ni hari John de Matthew Road etiguo hu andu matikarigwo ni John de Matthew Road neke turikanagia andu aitu na kiria kiho oko ni guku ni kuri tomboya ona muthoni ni agirwo kuheo handu ama buildad na no bwana kihumo ngirora ri urore system iria tukoretwo twinayo atongori itu muthungu athi gwiciria mokire makioya iti mahana thungu no rangi ekire atia no rangi acenjirie to ni kuona ona ngithi ni uguthie ona ringi ugathi mathiko ukona gavana we ni gavana ni mundu murakora mugicera nake mugagithi mugakiria cai mukaingira mukaria mandathi no arikia guikarira gati karia akoni mathiko athie wonaga oka kuguothe ona tita kwi mathiko ni gavana rera ni ria cenjia ni gigogona riake hari andu mokira mathiko mutungane na no mathiko ona muhunjia no arahunjia no gavana to ni acereirwo riu ni ka attitude kau tucenjie gakwitua ka demigods tukaitwa twake tatongoria tukamenya twi servant na kira tuhetwo no wira ucio wa kurugamirira na gwika maundu meguguo David aroiga taruta Nyandano ni kwari mutongoria wetagwo JM ari muohe na ndungigua barabara igwitwo ki no ni kuri thibitari etagwo JM niwe wakithi iyo niwe wakithirie no anyita no ni ukuigua andu matirekire andu ni tugerie gwikirira ngoga arata aitu aria mana tuteithia ki mana turutira wira tondu riu akone ta JM ari national ndugikiuga ni county kiuga ati ni mundu wa county agio ni gukorwo national ki national figure koguo riu no nginya turithio guo tucenjie attitude itu tatongoria na mundu akamenyaga guku no ihinda inini turi guku no ihinda inini tu nako ni mutongoria tondu tariu aria twari tuoire Kenyatta hindi ya Kenyatta tondu niguo Kenyatta akingire twi ciana andu ni monaga ta Kenyatta atangiehera in fact ona Attorney General ura wiku ni erite andu ati gwiciria kuo gwika ungiguika ni ureciria meciria itake ura ma detect ati gwiciria mutongoria no eke atia no akue ni treason no ni treason ino anyita no riu subsequently ni tuonete atongoria magika atia ona tariu ucio wa mbere aku andu maragia na mihehu Kenyatta ukaigua andu matira kwanirira riu ni tukoretwo tukimenya ati atongoria bado ni andu na mokaga magakora Kenya na magatiga kiriu kiria kiuria kinene ni thindi urarikite iniri uratigire Kenya ihana ikite ate ihana ate tugathigetha riu uhoro ucio wa kwikagirira ngoga no gutinda kwikagirira riria wigiti-ini reke tukorwo ni service turahe andu a Kenya nigetha tukiuma tugatiga Kenya injega gukira ki uria twamekorire
Egyo muno makiria ne no toge kyo ihinda nigetha tukiririkane njamba iyo na gwiciria ndunguria twikaga ni tatwendaga andu acio mariganire nigetha matikana turihie ndiwe niki ni tondu taru tugwakiria roiga no roiga nginya andu angi taru kiboko turamuiguire muthenya ucio wa mathiko na arekirirwo muno na waigua history ya agihariria kuria aumite ena rugano no ni tatwendaga andu tacio ni athiru muno na leadership ile yothe ihitukite ri ndioneka gukorwo ikirire muno kumacaria ndio nginya no yakijana wa mau kana nayo ni rona ta kuri undu gireka kana no kwaria twaragia tondu andu mai na mwihoko muno na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta tondu hindi ya Kibaki ni twa mau maheririo ritwa ria terrorist koguo ni amateithirie na njira uyo ya ukururi wa timu mau ti terrorist no tukitio uguo na kidekire enough no tukiti uguo andu acio ni guthira marathira na tutire uona hindi atugikiwa tukamaririkana meko no toria riri no tuguo tukwaragia ndiye niki maundu ma marathi makaringana no tuguo tukwaragia horo wa environment tariwe ni uthia kwanyu kauga ha ni hari karui na gatituraga na kau kanyamu ni gaguturaga muno to ni umenya tu memories turia waneka karui-ini kau kana ni gutubira kana ni gwika atia kana ni gutwara ng'ombe kathi ukarora ha ni hari muti twahaimbaga tude ari gicagi gwitu Juma ndakora kamubiro gakoragwo handu kari oho ndeiguire wega tondu ndakona ndonire tarikana ngiria biro cia muti uyu na ni biro ni season uguo na ti ati ni muti uturana na matunda ni wega to history twitu tumundu tu tunini no mbere tuonio ciana ici nini umona nio Beyonce nio Tupac nio Bob Marley Wamuria Field Marshal muthoni wa kirima ndangi kwirana uguo no kwambia kuheana tu story tutu na mucie tuinirwo ana initu leadership rio na me office leadership ona initu ino miya kuhinde maugite muthenya uyu wa guthii gutamburwo matigucoka guthii tondu na mathii kiharo ri riu siasa kumanogia mahe mugate na soda mahe ngiri 5 mundu no urimenya uria arinuka bwana kiumo reke njuge context iyo ria bururi uyu wagire wiathi mundu nioi ati wiathi wokire thutha wa kuruirwo ni Mungeretha koguo Mungeretha riria aruirwo haro ya matire muno ya mau na akiona ndangihota guikara Kenya ringi niguo gwatuikire Kenya no nginya iheanwo wiathi na Kenya ni ekururitie muno tondu ciagirirwo ni kuheanirwo wiathi ciri ithatu tondu East African Community ciagirirwo ni kuheanwo wiathi wagirwo ni kuheanwo muthenya umwe no Kenya ni wegucirie tondu wa kuiguana ukuneanwo na njira iriku context nginya ya Kimathi gukua riri arakua wiathi uraheanwo ni gukuonia ati mau ndiendaga kuneo wiathi andu aria marwagira wiathi tio mendaga maneo wiathi tondu moimite makorwo mena matukwa koguo ni gwethagirirwo andu angi akunengerwo wiathi no maneo in this case ya kuga ni mau meka atia ni kwaheanwo wiathi na koguo nikio andu acio moya ukona tondu matire na rugano rwa kuheana rwao rugano ro hatire rwake koguo riu ukona rugano ruria ni gu surprise rwa surprise au kuhinyiririo kuhithirirwo na koguo nikio rona riu wonie mau makihana ni megwika ati hau ni itaiguithanagia na andu aho na opinion tena ya wakiri ukaigwa mundu akiuga ati aria moire wathani tio magirirwo kuneo kana aria matongoririe tio hau ndumwe andu matekire ona ni na ngiro documentary ya mauri aria magianirwo wathani kana aria mari mau thiini ri matiari na competence ya kuya thirikari mundu ucio ndaragia githungu na thirikari no tutiarwa tucoke mutito tuike andu ningi retarded twarwagira nigetha tuwe bururi na tuikare ta bururi ta mabururi maria mangi tuhote ta uguo turi tha ici ati no tuhote ku adapt na mabururi maria mangi no riu agikoraga tuge ni mundu ta ucio wi mutito ndoi githungu ndoi githweri na riu ri bururi no aheo wiathi no agirwo kuoya uguo ri hau ni henda kaundu ga competence ta mundu ta Tomboya ari top ari muthomu ni angiahotire gwika transition muta Kibaki ari muthomu mundu ta Jomo ari muthomu
1930 Jomo ari karani wa migunda uguo ri thirikari gwiciria yanirwo ndu the most competent ona ngirona na akiria kwira miaka yao marikagia thukuru maingirite thirikari up to 1980s mundu ararikagia thukuru na marua maguthie thirikari ucio niguo wari wiyathi competence tondu ri aria mari ho mangiaheirwo wiyathi andu a mau kiria ingiuga mataheirwo na haki yao ni migunda iyo niyo mangiaheirwo no horo wa thirikari ona matia na competence kau na ndiwe ci mari na thira no cio tondu ona ni ungirwa documentary iyo moga twatumire Jomo Tony ahota githungu kaibi wako inange ari fataniki tondu wa githungu no ukore aria marwaga kuria mutitu kwi mari better leaders no matia na competence no thina ni ati matiaheirwo kiheo gitio kiao hau na niho turauga na riu matire maheo no complain no twiho riu kwina thirikari cia county gutire mundu ucio o county nikuo mashinani ni yagirwo kumalocate full county tuge ni yana Ikuru kwina haria kuna filmasho ni mapesa ma karuzo kama mundu mau iyo ugitio kiuna maheo thaa bwana kihumo no wega na tareke njikirie ngonengere moro tugicoka tondũ njui no nginya wongerere kaundu no nginya nyongere kaundu kanini ngonengererie moro tugiuka na nigetha tukorwo tugitirite na ndeto iyo na no wega ni tondu gukorwo ndeto na ijerere ni koragwo ijega gukira itekitwo na kugiyo kaundu kangigikwo ni ani nduragwo tondu gukari githaka ari mutitu akuirwo ni ndege agithie manyani ni atutigire coco nake ni aratutigire ndeto reke tukirie na nigetha tugicokereria tukorwo tugitiria handereti no turathi na mbere na gucakaya agikuo kia Field Marshal Muthoni wa Kirima uria ututigire ugethi gukia rucini rwa umuthe twikirie na tugucokereria tugathi kurayo Urerorera Kameme TV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Hii wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock! God of Thunder! Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabere nya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini.
kwiragwo rwimbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Insta. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Oya, gatho cia mwanya nĩ twagicokereria nĩ thaa 2 cia rũcinĩ ndagĩka nini tũtirihe nĩgetha nĩguo mwĩhoko wa Kiambu korwo akĩerera tũtware thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ wakiri itegũ kũrĩa marĩu ena ciugo bwana Ndung'u akararania nawe igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ũmenyo wa kũrani thirikari. Bwana Ndung'u nĩ wega kuga mau matiathiĩte gĩthaka nĩ gũkorwo marĩ akĩĩgu atĩ matiarĩ athomu. Nĩ gĩthomo mathomete na makamenya atĩ nginya mũtũrĩre wa Mũkenya no wagĩrĩre wĩyathi ũngĩheanwo na gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ tiga ya kũingata mũthũngũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra haro sustain mĩaka 7 mũtwe wake ũtarĩ kĩ ũtekũhota kũmanage thirikari. Koguo nĩ wega tuge andũ acio onakorwo hihi matiarĩ na skills icio cia igũrũ mũno ta rĩu field marshal ũcio tũroiga haha ũkuĩte ũrĩkĩtie gũtweherera nĩ mũndũ arũgamĩrĩire mbũtũ yake na angĩkorwo arũgamagĩrĩra mbũtũ gĩthaka nĩkĩ kĩngĩtũma aremwo nĩ kũrũgamĩrĩra mbũtũ haha hegwĩtwo kahawa cuku nĩkĩ kĩngĩgiria arũgamĩrĩre mbũtũ ĩyo angĩkorwo arũgamĩrĩire mbũtũ ĩkĩrũgamĩ. Koguo nĩ njĩra ĩmwe yarĩho ya kuga mũthũngũ ndaneanire wĩyathi na kwenda aneanire tondũ nĩ atorio na tondũ mũndũ ũrĩa arandangĩenda kũnethũ yake ĩrĩa ĩna marũrũ manene no nginya angĩaneire andũ ekeremetie andũ arĩa metagwo collaborators nĩgetha marore macirahi make. Na nĩ wega twandĩkĩrwo rũgano rwa Kenya wega atĩ mũthũngũ nĩgetha gũke kũheanwo wĩyathi kwarĩ na collaborators arĩa makoragwo makĩnyitanĩra na mũthũngũ na amwe acio nĩo mathiganaga mũndũ ũyũ wĩ mũtitũ na for sure nĩo mathigania mũndũ gwĩtwo Kĩmathi nĩgetha mamweherie. Koguo yarĩ ũndũ warĩ calculated atĩ wĩyathi nĩ ũkũheanwo yes no ndũkũheanwo ũnengerwo arĩa metagia wĩyathi tondũ for sure nĩ moĩ kĩrĩa mekaga atĩa kĩrĩa mawĩtagia. Koguo ĩyo yarĩ mistake ĩmwe yarĩ nene mũno makĩria atĩ andũ arĩa marĩ a wĩyathi matiaheirwo itĩ tiguo atĩ no nginya ũtuĩke president no ũrũgamĩrĩre kĩ ona ũngĩkĩrwo ũrũgamĩrĩre kaunti ya Nairobi no ũkĩremwo. Nĩ wega kuga andũ hau nĩ mistake ĩmwe yokire na nĩyo yatũmire gũkorwo kũhana ũguo kũhana tondũ andũ arĩa mokire nĩ akwĩenda magĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo self interest atĩ we niĩ ndĩroraga niĩ na ciana ciakwa no ndirĩroraga ciana cia my neighbor. Na koguo nĩkĩo wona o kamwene ũhoro ũcio ũkoragwo gaku ũreka atĩa nĩ gaku ũrarora. Na hau nĩho ũrona andũ ta field marshal egũkua atarĩ kĩndũ ateithĩkire nakĩo thĩinĩ wa bũrũri wake na nĩ ũmwe wa andũ arĩa aingĩ mahanĩkire ũguo tondũ ona andũ aingĩ mau macokire gũkora mĩgũnda nĩ yeka atĩa nĩ yagayanirio. Nĩ wega gũtiga gũkorwo lazy na history na gwĩciria wakiri nĩ aratũhe ũgũta wa history na gũtuonia atĩ kaũndũ kau nĩ as simple as that. Ona ũko gwĩtagwo chaka gũkũ mĩgũnda ya chaka nĩ nene mũno nĩ kũheanagwo mĩgũnda na mũrata wakwa njĩraga ũguo wa harĩa mũkũrũ-inĩ
no riu ri riga hende ya kanu na kadu minister wa migunda hindi etagwo Ronald Ngala na Ngala niwe mabicanaga na kanu muno ane ahetwo thirikari ndio ya mbere kithurano kia mbere nayo matiagwite kanu ikira guthondeka thirikari otho mari na majority makiuga nginya Kenya atarekererio tutikwenda thirikari hari pressure ona mwatu he thirikari nginya Kenya ataume wika naona muthungu ndendaga kune Kenya ataenda enierite Jaramogi oe Jaramogi akiugasha no njeteire Kenya ata okioe uguo nducio wari na hari na guiguithaniria ati Kenya ata niwe wari oe tutigae kuheanaga na uhoro wa history na laziness na bias na kugania andu undu wigie wiyathi niguo kuya uhoro wa Ngara Ngara ari minister wa migunda wokire gukiananso mukuru-ini na kuria kungi mundu ina mwanake ukinyetie miaka 18 guthie na mbere eyandikithia ni maraheo migunda chaka ukade na njira ithe ari mujeshi ukawe erire ithe jigwe we yandikithitie migunda ya Ngara anyita uguo ri reke twaragie uhoro uria wi wa ma na utige kuheana uhoro uyu wi skewed tondu onekaga ta atiriri ta buri utaiguithanitie utaiguithanirie atiriri o niguo kwari guthie tutige ku exchange ignorance na laziness about history uguo gwiciria ni matuhenagia aya na gwiciria bwana Kihumo David hi no korwo hi ndakenagio ni history no ndimwire mundu ni rugano history yaku niwe we David uria umite ukite uguo wari agatu ndikane gatunda kau kugaga haria rugongo kau niko gatumite ukinyaha koguo ungiigino rugano ruu rwaku ndungikorwo wiho we mwenyewe no tutingirora rugano pessimism taru mundu gwitwo Ngara ndari hindi ari akorwo we minister wa hindi yo reke uthii uthome rugano wega Ngara niwe wari munene wa kiama gietagwo KADU no ndari minister wa ki no KADU yanyitanagira na muthungu kiama gietagwo New Kenya Party ni uranyita na nikio eritwo oe thirikari ria mbe tondu andu aya matirenda kunengera arwiria wiathiki na no arwiria wiathi ugituika murui wa wiathi ndari mundu umwe bwana David mutongoria uhoro ucio ndo haro yarwagirwo mutitu koguo ndungiuga mundu ari utari mutitu ari ki ari murwiri wa wiathi murwiri wa haro yarwagirwo mutitu na distortion ya andu ni magie rugano njigua andu makiuga matikwenda rugano no nginya ukorwo ukiheo tondu ungia kumenya kuria umite ndungimenya kuria urathi koguo rugano no nginya uheana uria ruhana na bwana Kihumo ngwicia ni urita aria historians makwire tondu wiathi wa Kenya waheanagwo mundu gwitwo Ronald Ngala ari mutongoria wa KADU na ciamani wa KADU ari mundu gwitwo Moi ni uranyita nacio manyita na kiama gitagwo New Kenya Party kiria kiari kia muthu mahuranaga na kindu kiama gigwitwo giki kigi kiari kia Jaruo na Gikuyu koguo rugano ruu tutiroiga rucokerwo no nginya ruheano uria rwekire atia uria rwatari koguo uhoro wa kugaga ati anga kugeremereria iukagemagereria ati mwena omwe ugage ati anga kwahanaga reke rugano rukorwo ruriki mutitu kwari haro mutitu na mundu gwitwo Muthoni Field Marshal ari mutitu uriku koguo haro ndiarwagirwo ati wabici yarwagirwo ki yarwagirwo mutitu na koguo ogua gwiciria tu wena tumaheni tondu ri na ngi nduga wena kabias kanini wendo ngoruta point yaku ni ignorance turageria ku exchange ha tondu ri taru ndungore ona ngithikiria rwimbo rwa mundu wetagwo HM ri ni HM ka ni kamaro muga tugucoka gucira na karamu kwe maruaga na karamu na kwe kareji ko yathiago ni andu aria mari kuguo no tuge atiriri basi aria maruaga na karamu ri ni makiririe hinya aria mari githaka hau no hena nikio turario horo wingi gutire mundu no mwe wa mau andu amaruagira githaka mateithikite na thirikari icio ciothe ikoretwo kuo hau no thina ri no reke tuheane uhoro uria kuri waruagwo mutitu na no waruagwo na karamu tondu
oria mathire legikoka mathiete gwika athi na to wi athi methaga katiba karia mathia gwetha ri kagethagwo ni aria mari mutitu nyue gutindika haha o tore ukona goalkeeper no akuhurwo nduki na ni kuri striker wa kuhura nduki no the me timu imwe ndokiuga ati ithuothe tugiturugame haria goal no tikafungwo uno tuge no twitikaniria ati andu aria muno makuire murigo wao yathi maumire ta muthikacwe au no tuge uguo aingi ao tiothe mwana kuingine kwa kuiguithania o enyewe tondu acio maingiria maginywa muratina menda aingi makiuma menda kunywa mucuba ta muthungu nyene njui andu mari na migunda na mari nginya mahiro migunda mine muno matigirwo hindi ya muthungu na mamiendirie na ni aguka acio igua amwe mundu ari nginya ona tuge na migunda kuma agathie na kuria amirire yothe oye ba cia karati na cia na kunyere na cia muranga cia nyugune to aya mwanake mundu ni aheane history uhoro wa kunyua na kwa kunyua ngwiciria tutingiko tukingirira uria mundu areka personally no ni wega kurora globally uria directly no yumire he mundu gwitwo field marshal na toiga recognition yake itigae gukaga riria katia riria akua na kuoguo no nginya tugakiuga atiriri mundu rugano rwa mundu mutitu kwarwa gwatia andu aria mari mutituri moima gwathire atia ni uranyita nigetha rugano rwa bururi rukatiga gukorwo ukihenanio na niho tukugaga ati andu aria kihumo kia maundu ni ati andu aria matari mutitu na mataruagira ni mathuraga umaumire ati gutuike kimathi ari kuna uri ungi ari kuna icio nicio cia hithana tondu marenda ngoga yawe ikorwo iguru gukira yake gukira andu acio no ucio ni uria twitana githungu hypocrisy uhoro wa kuhithaga no nginya geka atia no nginya ukoimira tariu bwana kihumo no njurie kiuria kimwe na David Anjohere niki kingigiria mundu mbirira ya mundu ta Kimathi ikorwo igiethwo miaka 60 na ndironeka niki kingigiria na ni mundu physical woirwo agithia githiko irima ucio ni uhinga ukoretwo we kundu kuriku no uhinga ucio wambiririo kuma 63 tondu ona kana tutiari home guard ka twari ki ucio ni umwe wagio ni gukorwo ukiumira immediately ona ndugutinda ugistrive ona umuthi ni njui thirikari ni were haria Kimathi kiri atia no riu tondu the truth of the matter ni go create emotions cia maundu mariku emotions cia maundu mau koguo reke tuge bururi no nginya urikurwo ni uma uria turiko tukiheana tugatiga kuhithirira maundu ati akoro no waingira giti ndikwenda kihumo atuike ni ahandire miti ati hari kaundu ekeire buru ni ndera gutuika mwarimu number 1 rio ndera gutuika mukulima number 1 maundu ki na koguo ni iheo urageria kuhingiriria kundu guo koguo ni no njugire uma wa bururi ukoragwo ukiheanwo na andu matige kugaga ati rugano no nginya rwike atia ona riu ungiakwaria rugano bwana kihumo ngiaria ki nduki future you know the past to nginya rugano weke atia riu nacio ndeto cithia ati bwana kihumo riria muracokanirio uguo niguo horo wa mawikaga atia umaga riu ndungiuga ati we ni urahenania we ndurahenania no nginya ifirutwo cieke atia ifirutwo to gutikire mundu wena monopoly yako yome monopoly yome tukiana horo uyu ri ani ndeuga uguo tondu ena ka generation ge thutha getago ka Gen Z they don't care about what we say about history na ru mangiona andu makirua akagati aria mahenirio they have no interest in that story toru ri andu wakirio ka kuga he andu mahenirio heana you horo tari na bias na uheane wothe uge aya ni mahenirio ni mekire ona nawe tondu wi ha mundu ekagwo u wanyita no muthome na mundu na mugie grade imwe mwikirwo degree no choices kuma hau ni mundu uria gwibanga wiathi woka ri ona magi organize in a way mamenye uria megwika ugo no gugia na history ikorwo practical turuera mundu horo wa Jomo ayo yate Jomo yate film marshal bwana kihumo ndeuga atiriri uhoro wagi uragira haha hari andu aria membere mambagia gutuhurithania na history handu matwe history matwire kwari aya mekaga undu fulani
na nĩ kwaria ya na ti kuria mathire tu anio magetha kuria mathire tu ya nĩ horo kiothe kiugo kĩa mũico tu ate sawa mwana kihumo nĩ wega kwĩra my brother haha na nĩ mũndũ mũnini atĩ thino nĩ rũgano thino nĩ history yayo tuthoma history kuma rĩrĩa Adamu ekire atia ambirwo na ũngĩrora taru nginya institution ĩrĩa nene ta ya Christianity o kiumia mathomaga rũgano rwekĩkire koguo ũngĩaga rũgano nĩ kũrita ũritaga tondũ rũgano rũkuongagĩrĩra ũkoyongera maũndũ mangĩ marĩa ũreka atia rĩu ũgĩ ũrĩa ũrarĩ na mũndũ ũyũ ũkeyongerera ũkagĩa ũkohoega koguo nĩ wega rũgano rwa bũrũri rũigwo na njĩra njega na rũheanwo rũrĩ rwa ma ũrĩa rũhana. Thengiũ mũno makĩria na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia tũrwa mahinda niĩ ngũtũngũrio governors kĩũria nĩ kĩama kĩrĩkũ mendaga kĩringĩke governor wĩ Murang'a Nyĩrĩ Nyandarua ma-identify andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi marehe metha-inĩ kaĩ mangĩrĩa bilioni cigana kaĩ kũngĩthia tondũ tũkiuga ũhoro wĩgiĩ national government we have the county government na moĩ nginya mũciĩ MCA nĩoĩ nginya hau kaĩ kũngĩhũthĩka bilioni cigana ona kũmatĩa maricognize arĩa matigarĩte okay kaingĩrĩa mara mũcigana cia bara mũtiaye gwaka mĩaka ĩrĩ twambe tũrecognize andũ acio okay nonsense mwaro wa ng'ethe oyerũre mwaro nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ngwĩra karitũ kau nĩko mwĩhoko wa Kiambu na tũrĩ ona mwĩhoko by the way na matukũ mokĩte nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũthikĩrĩria waku na ũnyitanĩri waku hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gatithio na nĩgetha nake nonsense oke agwĩtwĩkĩrĩre gaturumo tũkĩinĩkĩrĩria no mbere nene twamũkĩre rũgambi nĩgetha mware wa ng'ethe oyerere mwaro ngagoca